is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morph expands comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix in a absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Uhoro waku mwiroreri witu ngwihoka wi thayu. Tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ya mwanya mũno. Nĩ tũrategire matũ na tũraigua kĩrĩa mũrenda. Tũgacokia ngatho mũno nĩ woni waku na gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Muciĩ wa kiumia gĩkĩ tũkũrora o mũhuko wa o mũndũ wothe. Kana ũracaria nyũmba nene kũndũ kũrakũra ta community, nyũmba cia ngoroba ona buroti ũngĩgũra ũmũthĩ wanjie rũgendo rũrũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ tũgũcoka tũcamanie na mũcori wa nyũmba atwĩre mĩthemba ngũrani ya mĩako o kuma mwakĩre wa tene wa brick and mortar, nyũmba cia containers nginyagia modular construction. Ndũkamake, nĩ egũtwĩra nĩ irĩkũ njega na mũhuko na mũikarĩre waku. Mũbangĩre wa mũciĩ tũkuonie ũrĩa iFundi Home Services ĩngĩthondeka mũciĩ waku kuma kũhakĩrwo rangi, wĩra wa maĩ, thitima, gũthondeka tairo, ceiling ona nginyagia kũbanga nyũmba yaku. Mũico ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa gũka bus tour na masterclass series itũ. Wĩyonere nyũmba na maitho maku. Twĩrorere ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Facebook na YouTube, ũtũrie ciũria na twaranĩrie tondũ kĩroto gĩaku kĩrambĩrĩria haha. Neno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ica ikuhĩ tũrenda gũkuonia nyũmba ngũrani cia kiumia gĩkĩ. Thabarĩ ya kwĩgwatĩra wĩikaro nĩyo tũrekĩra ũritũ. Kuma buroti cia thogora mũbacĩrĩre, kũndũ kũihũirwo nĩ ũthaka, nyũmba cia ngoroba ona nyũmba nene cirakũra ta community. Amu o mũhuko wa mũndũ nĩ tũrorete wega. Nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa gũikara kũndũ ta Gatanga? Tũkũhũra cabi nyũmba ciĩ gũkũ, kũndũ kũrakũra ta community. Ta hũra mbica, wĩikarĩte kana ũrũgamĩte igũrũ rĩa nyũmba ici, ũkĩrorera ũthaka wa mĩtĩ na riũa rĩgĩthũa. Reke tũikare na mwaki wa nyũmba ici atwĩre maingĩ. Ũmũthĩ tũkũigua ũhoro wa nyũmba cia kĩrĩu kũndũ kũihũirwo nĩ ũthaka wa itũũra, ũratũngwo nĩ thayũ na rĩera rĩega, irĩ kũndũ kũrakũra ta community na gwakĩtwo kĩrĩu, tondũ irĩkĩtio na indo cia gĩkĩro kĩega. Reke tũigue nĩkĩ gĩatindĩkire mwakĩre ta ũyũ. Karibu sana on the show and thank you. Congratulations. Nyũmba icio ti thaka? Nĩ thaka. Nyũmba njega, nyũmba thaka mũno. No gũtirĩ kĩndũ ũtigĩte ciothe ũgekĩra wega. Nĩ gwakwa nĩ mũtumia. I know. Actually rĩrĩa tũthiĩte nyũmba nyingĩ ciakĩtwo nĩ atumia, macitũmaga ituĩke safe places, safe havens, na noguo nĩguo ndĩrona wĩkĩte. Nĩguo ũrĩa gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũtumia agĩaka akaga tarĩ we ũrakĩra kana tarakĩra famĩlĩ yake. Koguo ona angĩambĩrĩria thabarĩ ũngĩ ũũ nĩ athiaga agacenjia akagagĩria. Geithie mwĩroreri na ũtwĩre
uria wajirie mwaka uyu Hamaritwa jitagwo Jane wa Amara Realty, na Amara Realty ni kambuni ĩrĩa twambĩrĩirie mwaka wa 2021 ngiri na 2021 nĩguo twambĩrĩirie kambuni ya Amara Realty, na kũrĩa tũrĩ ni project ĩtagwo The Oint Country Homes. Na tuge thabarĩ ya The Oint Country Homes yambĩrĩirie na kĩoneki, tondũ nĩ twĩragwo mũndũ no mũhaka akoragwo na kĩoneki, tondũ mũndũ ũtarĩ kĩoneki ona ndakenagia Ngai, tondũ ndangĩhota gũkinyanĩria mwĩto ũrĩa etĩirwo nĩ Ngai. Koguo ũyũ wambĩrĩirie mwako ta kĩoneki, na kĩoneki kĩu ndonire 2019 na ngĩkĩandĩka, na nĩ njĩraga andũ rĩrĩa ndagĩire na kĩoneki kĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndiambĩrĩirie ona wĩra wa real estate, nĩ hĩndĩ ndakoretwo ngĩambĩrĩria ndendagia mĩgũnda, ngagũra ĩka ĩmwe igĩrĩ ũguo, ngatinangia ngendia plots, no kĩoneki rĩrĩa ndanyitire ndiairire kuona atĩ ndikuhota ndirĩ na mbeca ici nĩ cia andũ anene exactly, tondũ rĩu mũndũ kaingĩ agĩa kĩoneki ambaga kũrora mũhuko wake nĩkĩ nakĩo, experience yake nĩ ĩrĩkũ. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndarĩ, niĩ ona kĩoro ndiaimĩte njakĩte, koguo no nĩ ndandĩkire na ngĩoya karatathi na ngĩkĩra laptop-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ndĩreka ũguo rĩ, no ndarutaga wĩra tondũ niĩ ndarĩ mwandĩke na background yakwa nĩ accounting. Koguo o rĩrĩa ndahingũra computer rĩ, nĩ ndonaga kĩoneki gĩakwa hau, ngakĩririkana, ngakena, ngahoya. Ũhoro ũcio nĩ wathirio ũguo na mbere na mbere, na rĩu nĩ ndacokire kuma 2021 nĩguo ndaiga twambĩrĩirie kambuni ya Amara Realty, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kuona rĩu kĩoneki gĩkĩ no kĩambĩrĩirie gwĩka atĩa, gũkinyanĩra. No ndambĩrĩirie bado ndambĩrĩirie na mĩgũnda, ngatinia mĩgũnda, ngendia o ũguo. No nĩ gwakinyire rĩu 2023, rĩu hau nĩho ndarahũkire. Na ndiarahũkire oro ũguo, ndarahũrirwo nĩ kana gakwa. Nĩ ndĩ kairĩtu ka mĩaka rĩu kena mĩaka 11. No hĩndĩ ĩyo karĩ na mĩaka 8 karorete 9. Nĩguo kanjũririe mami kĩo tangĩakĩra andũ. Tondũ nĩ njiguaga thimũ-inĩ ũkĩra andũ nĩ ũrĩa ambĩrĩria gwaka rĩ, karĩ kũmahenio mahenagia. Rĩu hau nĩho anjĩrire kĩo tangĩambĩrĩria gwakĩra andũ. Na ũhoro ũcio nĩ wahutirie na njĩra nene mũno, tondũ nĩ ndonire mũndũ nĩ ta kũhũthĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ onire ihinda nĩ ikinyu, no niĩ rĩ ndirĩ ndĩrakuũkwo atĩ ihinda nĩ ikinyu. Koguo ũhoro ũcio nĩ ndawĩciririe na njĩra nene, na tũikarangĩte ũguo ngĩmũtwara cukuru rĩ, nĩ anjũririe mami kĩo tangĩaka estate ta Jacaranda. Vision nene biũ. Ngĩmũria Jacaranda rĩ, nĩkĩ gĩatũma ũthure Jacaranda? Akĩnjĩra mamu wakarĩ, ndũkaneke ũndũ ũrĩa andũ ũrĩa mekaga maũndũ, wake kĩndũ kĩega, ũthondekere ciana kũndũ mangĩthaka, yani akĩambĩrĩria ku-point amenities. Na akĩnjĩra don't do what andũ arĩa angĩ mekaga. Ũcio nĩguo mũkana ũrĩa ndahe. Reke ngwĩre hau ndarahũkire, ngĩambĩrĩria gũcaria architect, ngĩkara thĩ rĩu ngĩambĩrĩria ku-engage rĩu meciria. Nĩkĩ ũngĩenda gwaka? Nĩkĩ ingĩaka? You know, now you sit and say, rĩu wambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcora. Na, you know, to start putting something on paper, nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũikara na architect rĩ, architect ndaragwakĩra kĩrĩa, ndarakũhe design yake, arakũhe design ĩrĩa we ũrerirĩria. So I started the journey, na ngĩambĩrĩria gũcaria mũgũnda, na hau nĩ ngũcokera ha mũgũnda nĩgetha ũmenye tũkire gũkũ nĩkĩ. So ndambĩrĩria gũikara na architect rĩ, idea started flowing, kĩrĩa ndĩrenda. Na nĩ ndamenyaga indo iria a must. Nĩ ndamwĩraga a terrace, wambĩrĩrie na terrace, maũndũ maya mangĩ ũmenye harĩa mekũiganĩra. Ndamenyaga ngũkorwo na kitchen igĩrĩ, ndamenyaga ngũkorwo na living room igĩrĩ, rĩu maũndũ ta macio. I knew the things that I needed. Rĩu it was his work, rĩu gũcirehe hamwe. Koguo nĩ twathire thabarĩ nene. Thabarĩ yatekire mwaka mũgima. Actually, gũcora nyũmba inyitane wega rĩ, ti kĩndũ kĩa mũthenya ũmwe. Ti mũthenya ũmwe. Nĩ a long period. Nĩ thabarĩ. Nĩ thabarĩ. Na andũ mamenye ũguo. Ũkĩthiĩ gwaka, ndũgecirie ũgũthiĩ kwĩ architect ume na mũcoro. Nĩ thabarĩ ũguo. No korwo ndũrĩ serious. Nĩ wambe ũrote we, ũcoke ũthiĩ kwĩ architect. No nĩ ndacokire ngiuga atĩrĩrĩ, tondũ no mũhaka rĩu borrow ideas kũndũ kũngĩ. No niĩ nĩ ndoire ikinya rĩngĩ, nĩ ndathire bũrũri wa US,
na ngĩthiũrũrũka mĩciĩ different states kũmenya nĩkĩ mekaga na mĩciĩ yao na nĩkĩ ingĩhoya ndehere architect to implement. And maũndũ marĩa ũrona maingĩ he maũndũ ndakĩoire kũu, ũgathiĩ ũkaingĩra mũciĩ ũkona kĩndũ gĩa gũkenia, high ceiling yes. na kanyamũ gaka ke haho, yes. Wathiĩ bathrooms okorwo nĩ wardrobes, it's not just the normal, ciĩna it's like a walk-in yes. closet. Yes. Rĩu tũ maũndũ ta tũu. Ũndũ ũngĩ ndathomire nĩ atĩ most of the homes ona hĩndĩ ĩyo na rĩu ona nĩ ũrona rĩu mĩakĩre yao nĩ cenjetie, master bedroom ndĩrĩ igũrũ ĩthĩ. Rĩu tũ maũndũ ta tũu. Yes. Rĩu reke tũke gũkũ ũtwĩre project ĩno ĩna nyũmba mĩthemba igana, nĩkĩ ũrendia, nĩkĩ mwĩroreri witũ angĩũka gũkũ athure. Project ĩno rĩ kuma Thĩka rĩ kana harĩa Blue Post rĩ twĩ ndagĩka 10 njĩra ĩyo ya Gatanga. Na gĩtũmi kĩa athure njĩra ĩyo rĩ nĩ ndwa kũndũ gũkũ tũgwĩtaga mũthaiga wa Thĩka kana runda ya Thĩka. Koguo environment number 1 nikio gĩatũmire njuke gũkũ tondũ ndacora nĩ ndeyũririe mĩciĩ yakwa ĩgũkorwo kũ rĩu ndĩmĩethere kũndũ. Koguo mũndũ angĩenda gũkũ rĩ gũkũ nyũmba iria twĩnacio phase 1 twĩna villa na villa nĩyo ĩno. Na villa ĩno nĩ ya bedroom cigana? Ĩno nĩ ya bedroom 4. Cigana ciĩ thĩ? 3 ciĩ thĩ. Ĩmwe ĩ igũrũ. Na study room igũrũ. Na hena no mitwe study, no mitwe prayer room kana family room. Kana family room. Hena family room na hena prayer room. Okay. Kana study kũringana na ũrĩa mũndũ ekwenda. Na ina DSQ which you access from outside na ina mariko merĩ. Wow. Riko rĩa mbere nĩrĩo rĩrĩ? Nĩrĩo rĩrĩa inene na hena rĩngĩ. Nĩwaririkana gĩcagi nĩ twakoragwo na kariko kanja. Nĩko kau. Na twĩna terrace igũrũ mũndũ andũ mangĩhurũka. Twĩna terrace na terrace. Rĩu noigua ndaigire architect ambĩrĩrie na terrace. Tondũ handũ hau harĩa twakĩte mĩciĩ ĩno rĩ tũtiakĩte kũrĩa kwĩna inegene. Twakĩte kũndũ kũhoreru, kũndũ gũthaka. Koguo nĩ tũrenda mũndũ enjoy environment ĩyo. Ndũngĩ-enjoy wĩ nyũmba thĩinĩ. Koguo nĩkĩo twagwakĩire handũ nja, ugathi ugaikara hau, watch sunset, ugaikara hau na your friends, okorwo nĩ mũthuri, ena athuri arata ake, okorwo nĩ mũtumia, ena atumia arata ake, ciana no cithakĩre hau, no wĩige kajakuzi hau ũngĩenda. Rĩu handũ hau twahathondekire nĩgetha onokorwo mũndũ nĩ kũrĩ ndũroka meciria kena ũgacanjamũka. Ĩno nĩyo ya mbere? Ĩno nĩyo ya mbere. Twĩna nyũmba maita matatũ. Twĩna ĩno villa na twĩna bungalow ĩikarĩire kĩata gĩkĩ kĩnene kĩa villa. Gĩkĩ kĩa nĩ 100 by 100 ta quarter. Koguo hena bungalow ĩikarĩire kĩa kĩnene ta gĩkĩ na twĩna bungalow ĩikarĩire 50 by 100. Koguo tondũ twĩna mĩciĩ mĩthemba ĩtatũ rĩ tũigire tũtigũka twambĩrĩrie gwaka kiundutho, tũgũka mũndũ agathura harĩa arenda tũgaka kĩrĩa arenda. Koguo niĩ okorwo nĩ ndĩrenda nyũmba gũkũ gũka thure ũkũnyonia plot. Yes. Thure plot nĩ gũkũ. Yes. 100 by 100 which is a quarter. Yes. Njoke thure nyũmba ĩrĩa ingĩenda gũikara rĩu njoke ũnjakĩre. Twake. Out of the 3 houses you choose the one you want. Twambĩrĩria gũgwakĩra na twambagĩrĩria gwakĩra mũndũ aiga deposit ya 20%. Tugeta rĩu nyũmba ĩno rĩ nĩ ya 28.95. Waiga 20% tukambĩrĩria gwaka nĩgetha tũgakũhe mĩeri 18 ũhote kũrĩha icio ingĩ. Tukiuga nĩ tũrĩkia thabarĩ ĩyo rĩ nyũmba nĩ ndĩku. Ĩno tũmĩakĩte na mwaka na hena ingĩ twakĩte na less than a year na ci hakuhĩ kũrĩka. Yes. Ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, maĩ, thitima, internet, sewer, infrastructure ya barabara. Maĩ twĩna borehole functioning ona nĩyo tũrahũthĩra. Thitima ndũrakĩona ũrĩa gwĩ gũthaka. Thitima twĩnacio. Internet kwĩna internet na barabara tũrekĩrĩra andũ kabro. Nĩwanyita? Twĩna swimming pool, twĩna clubhouse na twĩna nduka. Mũndũ ikaraga gũkũ ndekũnindi gũthiĩ. Ndekũbatara gũthiĩ na kũu, kwĩna kũndũ gwa ciana gũthakĩra, maũndũ ta macio. Koguo na kĩrĩa tũigĩte kĩa maũndũ macio rĩ, it's slightly bigger than a half an acre.
koguo nĩ kuga nĩ handũ hanene andũ mangĩhota besides kũmũhe kĩwanja kĩnene gũkũ kũmũhe terrace bado mwĩna community center handũ mũngĩkĩra maũndũ manyu na hakorwo he hathaka. Kwenda gũkũria atĩrĩrĩ, gwaka nyũmba is not a walk in the park. It's not a walk in the park. Challenges irĩkũ ũgereire nĩgetha ũhote gwaka gũkũ? Ndambĩrĩria rĩ, ndarĩ na challenges iria ndambĩrĩirie nacio rĩ ticio ndĩ nacio. Ndambĩrĩria challenges ciarĩ mũtumia ũyũ nĩ egũhota gwaka gĩkĩ aratwĩra, tondũ ndarĩ na renders na ngonia andũ kĩrĩa ndĩrenda gwaka. Nĩ magĩaga na nganja tondũ ndiakĩte rĩngĩ, nĩ marigagwo kana nĩ ngũhota gwĩka atĩa gwaka. Ũndũ wa kerĩ, ndambĩrĩria gwaka na ndauga thogora rĩ, nyũmba ici ti cia mũndũ wothe, hena market ĩrĩa utangĩtete. He market ĩrĩa ndorete, na kwoguo market ĩyo rĩ nĩ andũ arĩa nĩ moragia ciũria nyingĩ mũno. Koguo tũkĩambĩrĩria twarigagwo market ĩyo tũkũmĩnyita atĩa. No rĩrĩa twambĩrĩirie gwaka na andũ makĩona ũrĩa tũreka, ona tũtambĩrĩirie finishing, andũ mokaga gũkũ makauga wow. Twametaga Mr and Mrs Wow. Tondũ mũndũ wothe okaga akagega, na hĩndĩ ĩyo ona gũtirĩ ũndũ twĩkĩte, no mahiga tũrũgamĩtie, no ona structure yo yenyewe itekĩtwo ũndũ nĩ onekaga kĩndũ gĩkĩ nĩ solid, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega, na mũndũ aka visualize ũrĩa nyũmba ĩyo ĩkũrĩka. Koguo nĩ twahotire ku overcome that challenge. One, mũtumia nĩ egwaka. Nĩ project ya mbere. Nĩ cikuma ũrĩa augĩte nĩ cikuma, but all that when we look at where we are today, andũ rĩu nĩ monete ona ndĩmahete kĩndũ kĩega ona gũkĩra kĩrĩa ndaugĩte nĩ ngũmahe. Muciĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ gũgũtwara mita 100 tu kuma junction ya Kikuyu gũthiĩ Naivasha, kũndũ kwĩna nyũmba cia ngoroba cia kĩrĩu itukanĩte kuma studio, bedroom 1 na 2, na nĩ njega we ũragũra rĩa mbere wĩna family ona kana mũigithia. Reke twĩrorere ũrĩa ihana na nĩkĩ mena kĩa mwanya. Reruta na Naivasha Road nĩkuo akombori makoretwo makĩenderera gũikara, nĩ amu nĩ marahota gũkinya Westlands, Upper Hill ona gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ũhũthũ, nĩkuo kũndũ kwega ũngĩikara. Nyũmba ici irĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 7.5 na no ndagĩka 5 tu kuma barabara ya Waiyaki, na kũrĩa ũrahota kuona nyũmba cia raithi. Kwa ihinda rĩrĩ wĩna mweke wa kũgũra face ya mbere na ya kerĩ iria ina studio, bedroom 1, bedroom 2 ona bedroom 3. We wendaga kũigithia na njĩra mbeca ciaku igũcoka na ihenya, Reruta no kuo kwĩna mweke ũyũ, amu ũracokia umithio wao nginyagia gĩcunjĩ kĩa 8. Ũrakenera indo ta rumu nene ya metha-inĩ ĩrĩa irakũhe mweke wa kũhurũkĩra balcony-inĩ, handũ ha kũrĩra, riko riragũtwara thutha wa nyũmba, kĩoro kĩngĩhũthĩrwo nĩ ageni, bedroom 1 na 2 hamwe na master bedroom. Indo iria mũranyitanĩra na arĩa angĩ nĩ ta handũ hena nyeki njega, handũ ha gũtubĩra, handũ nja ha kũrĩra na gũcinĩra nyama, kũndũ gwa gwĩkenera na kwĩnogorera, generator, handũ ha ciana gũthakĩra, bara njeke ya andũ gũthiĩra, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrakwo face 1 na 2 ũrorete kũrĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 3 na wĩna mweke wa kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa marĩhi wona wamũkĩra marũa ma kũigithia, gũkũ ũkĩheo mweke wa kũrĩkia kũrĩha kahinda-inĩ ka mĩaka 3.
reke riu tukuonie buroti cia thogora mubashirire mwena wa Narumoro kuria uratungwo ni uthaka wa kirima kia Mount Kenya. No wake muciĩ wa guthiaga kuhuruka, wĩigithie wonjorithie kana wakire family yaku. Wirorere na uthikiririe wega, wigue niki giguku. Riu hura mbica ugiukira gutungwo ni irima cia Mount Kenya urio murango-ini wa nyumba yaku. Migunda ino na iria iri mita 400 tu kuma Narumoro irakuhe mweke wa gwaka muciĩ waku na ugage guku ni kwanyu. Kundu guku no wake muciĩ wa guthiaga kuhuruka, muciĩ waku wa guikaraga ona kana wĩigithie wonjorithie. Migunda ino ĩ kundu kwega kwina bara, mai ni mekire ona ruthingo rwa gukuhe thayo wa meciria. Urahota kwamukira motungata ma kiria giothe urabatara ta mathukuru, mathibitari, fegi na mikawa eigweta ta Narumoro River Lounge, ndagika nini tu kuma tauni ya Narumoro kana Nanyuki. Angikorwo ni wakenio ni migunda ino na no wende kumiona, araniria na ithui umuthi ni tugugubangira uria ungikinya buroti-ini ici. Wabici itu ya First Avenue ni tuĩ maingĩ megie thoko ya nyumba na migunda. Ni tuĩ kuria ungiona mieke miega na tamaka no thimu urabatara gutuhurira. Twaranirie tukunyitithanie na ataramu mangigucinjiria buroti irugame mwako. Ona akorwo ni nyumba uracaria ni tugukuonia marĩhi. Thabarĩ no thiĩ na mbere na gũtwarĩria mĩtambo-inĩ kana ũtũhũrĩre thimũ o ũmũthĩ twambĩrĩrie rũgendo rwaku. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini no ndũgacenjie mũtambo nĩ tũracokereria. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Woza mokala izweka kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda cia hwaine kinya thaa 11 cia hwaine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataramu, ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia. When you lose hope
uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega ni uri wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell wiha ni wagoago ire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra hũmũka na nonsizi wa ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ. Mũtaaramu witũ ũmũthĩ nĩ mũcori wa nyũmba, nĩ egũtwĩra mĩthemba ngũrani ya mĩakĩre ta mwakĩre wa tene wa brick and mortar, nyũmba cia container ona modular construction, na atwĩre nĩ irĩkũ njega na mũhuko na mũikarĩre waku. Nĩ ihinda rĩa gũtarwo, reke atwĩre makĩria. Ndakugeithia muno mwiroreri. Ritwa riakwa ni architect Sami Mwangi. Ndi mucori wa nyumba ndutaga na kambuni ya ISM. Na ISM ni kambuni turutaga na different technologies ya mwako, na technologies ciumite mwena ũrĩa wa Europe tukaruta mwena ũcio tukarehe Kenya nĩguo tugerie gũkana different perspective ya mwako Kenya, tondu tumenyete gũka na mahiga na ndirica cia steel na ke, so ni tukana very different categories. Toya container yo tukamithondeka ta nyumba yaku ya gũikara, na twina technology gĩtagwo bado ĩtagwo Tetris. Technology no turutaga wĩra na kahinda kanini ka within like 1 month tukatũrĩkĩtie gwaka, na thaa ici tura invest na projects ĩtagwo A-frame. Nĩmonete kwĩna upcome ya A-frame ta muno ya BNBs nĩguo andũ mahote kuenjoy the view, mahote kuenjoy different views, tondũ Kenya is very Kenya ni thaka muno, it's very beautiful, and I think we can take advantage of such projects. Kwĩna mĩthemba different ya mĩakĩre na ĩrĩa tũtũmagia ta ISM. So ya mbere kwĩna brick and mortar, kwĩna modular na kuna ya containers ya guga. So brick and mortar ni the common technology tutumagira muno. Thimiti, muthanga na mai, na niyo tutumagira muno as the common conventional way ya gwaka. Na difference ya brick and mortar na modular type of construction ni ati brick and mortar ni ka na gĩko kĩingĩ, ni ka na process ndaihu, no ukora mwako no it take 2, 3 or 4 months, na modular ni ukora mwako no take ta 1 month. Na disadvantage ya the conventional way ya brick and mortar ni ukora no mwaka wethe andũ akũruta wĩra, laborers, no mwaka wethe different technology, different people ta andũ a thitima, andũ a maĩ. No ithuĩ ta ISM we have all that in house. Nĩ ũkoraga twathi yard-inĩ ta container twĩna andũ aitũ a maĩ na twĩna andũ aitũ a thitima, so tũthondekagĩra yard wendo go experience all that process ya gwaka, tukũrehaga kĩndũ
ke done tore uthi supermarket ugure TV kana ugure radio uinuke nayo. So ni the same technology. Na mwaka wa modular construction tondeka na suma light gauge na ukoraga tondu twina specialist tondeka nyumba ino na kahinda kanini na through our engineers twakora nyumba yaku ni nene no ukora rimwe nyumba ni rathi floor 2 kana 3 ni tuthondekaga na heavy gauge heavy gauge suma niguo to make sure ni nyumba yaku ni yarugama wega na ni wota kuingira. Kiroto kia kambuni ino giokire ta miaka 5 itukite anene ako monire ni wega muno marehe technology different tondu kira monire construction yoku ya Kenya yari the common constructions ya mahiga concrete na suma indo ta icio gutena construction different ya material different. So na ni ukoraga rimwe clients are tuonaga depending no na haraka ya project. So na nikio monire ni wega muno ku introduce kindu different technology ya gutumia material different niguo mahote go satisfy different clients in Kenya. Ni tona mathina maingi tukigeria go satisfy the client na kioneki giake tondu rimwe ni ukora clients matiramenya kiria marenda in terms of go visualize the ta asoria nyumba ni tota kuona city ni kuhana o kitchen ni kuhana o no riu ni ukora client matiahota kumenya uria we urouga kana drawing iria tondu mona magega ni turaini. So okona rimwe matirahota kunyita na it costs a lot of time tondu no ukora ta 3 months doing the same project, 4 months doing the same project. Twagire tu okore na client tugire kumunia kiria turona. So that is one of the challenge mwe tuonaga ta aruti a wira ISM. Kindu kingi tuonaga ni fluctuations na economy uri hana tondu rimwe economy ka iguru igi ithi riu ni ukoraga ni mwathondeka BQ hindi iria maybe economy yari thi in terms of ta suma kugura ukora hindi mwathondekete BQ ciari 400 no dino ni akinya ni ciakinya 900. Riu ni ukana na kagucanio na clients tondu ni ona tatu ni aria onike turongerera mbia no ni tondu wa maundu ta maya ta challenges ta maya no ni at the end of the day tuikaraga nake tuka conclude tuka come into a conclusion niguo nginya keka satisfied na kiria twamonirie hindi ya mbere ndi okire office-ini citu. Ta muruti wira wa ISM kiria twikaga muno niguo mwako urikena na ihenya ni tondu ngugite hau mbere-ini ni tukaga na design phase ya kahinda kanene ukoraga no tuikare ta 3 months tikwenda ni tondu turenda kiria turathondekera ni kioneki kia client. So ni tukena ha deka kuria turuta wira nao tukamatumira drawings tugathigia tukona kiria mareka tuka make sure kiria client onire kindu kia mbere nikio twamurehera site. Ema ha yard yathondekwo ikiagwo kirori-ini gia trailer igatwarwo site haria urenda client enda tukire the container house riu tukamutwarira tukamwikirira hau tukamuthondekera igatuika kindu githaka. Turutaniriria wira niguo to make sure mwaka no akinyikirika to the client satisfaction. Tukana team ya engineers twajange na architect tukaigua client arenda tugathii kwi engineers tondu rimwe ni ukoraga no mwaka tugiko in terms of foundation so no mwaka to include engineer. Rimwe ni ukoraga tukana mechanical engineers ni tukana electrical engineers na QSs. So turutaga wira ta team na ni twendete muno to make sure before building yabitie guthondekwo ni twami go through na ni twami make sure ni satisfy the client na
o tugugete mbere-inĩ mĩako itũ ndĩtĩkaga less period, it is very quick, very efficient. So nĩ ũkoraga rĩmwe tũtirathondeka indo site-inĩ yaku, so ndũkũigua inegene o harĩa ũrĩ. Tũtigũka destroy the land. Nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ ũkoraga client ena mũgũnda steep, very steep, wakora ndarĩ na solution ya gwaka. Nĩ tũkaga na solution, tũgathondeka foundations, tũgathondeka pile foundations, tũkaigĩrĩra container itũ, na akana very good views, agatukana therapeutic home, na which also now make money by na kũmĩtũmĩra na ta Airbnb. No mĩako yagĩrĩire mũndũ o wothe, okorwo we wĩ diaspora na nĩ wenda kũ-invest na maybe Airbnb, ũgũtũhũrĩra. Okorwo we wĩ mũndũ, okorwo nĩ nyũmba yaku nĩ ya tene na ĩ Nairobi, na nĩ wenda kuongerera floor ĩmwe, maybe wenda gũthondeka kaobici kangĩ harĩa igũrũ, ũgũtũhũrĩra. Okorwo we wĩ mũndũ wĩ kũndũ ta example Murang'a, ũkaga na hills, okorwo kwĩna mĩrĩma mĩingĩ, ithuĩ tũgũka tũgũthondekere kahoteri, okorwo nĩ wenda gũthondeka. Na bado tuna project ya Naivasha ya A-frames. So any type of client tukuoyaga, tukaku-welcome na tukakuonia different perspective na ũrĩa kĩoneki gĩaku kĩrĩa ũrenda. Mwĩroreri no ngwĩre atĩ ISM ĩrutaga wĩra mwega. Kĩndũ kĩa mbere tũtiendaga ku-destroy environment, tũgeragia mũno kũ-go green in terms of sustainability. Na kĩndũ gĩa kerĩ nĩ wewe wĩna mirioni 1 kana mirioni 2, ndũkaigue wĩ guoya gũka to visit ISM. Nĩ tũkuoyaga options, na tũkuoyaga nginya opinions of how we can invest, tondũ mwako witũ ndũrĩ na goro mũno. Na mĩako itũ, for example, ta container nĩ portable. Ũmũthĩ no wĩcirie ũrenda, tondũ yambia wĩnacio, wenda gwaka kanyamũ kanini, no wake, Ngai akũrathimwo, wenda gwaka nyũmba nene, no kũruta ũkaruta container ĩyo hau mũgũnda-inĩ wekĩrĩte, wake nyũmba yaku nene. So na also mawĩra marĩa tũrutaga mũno nĩ yard-inĩ, na within 30 days period tũgeragia mũno gũka tũrĩkĩtie example nĩ container, na tũgakũrehera nginya site depending na kũrĩa ũrĩ. Ũmenyo nĩ wa bata, na kũrutithania wĩra na andũ mena ũũgĩ nĩ kũhũthagia rũgendo. Na nĩho ithuĩ ta First Avenue tũkagĩra gũkinyũkia hamwe ikinya kwa ikinya. Tũkwamba kũhumũka hanini o rĩngĩ, no ndũgathiĩ hanene. Ica ikuhĩ nĩ tũgũkwĩra ũrĩa iFundi Home Services mangĩgũteithia mũbangĩre wa nyũmba yaku. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na nokĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi.
sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Msiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngiguterefa thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga guthaka na mũndũ mwarĩ ndugu nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange. Oiga mbata ni ngombata. Oiga jikoro kenongodie. Nikere ungo kararie. Mahoya mare makiambelelia. Nigedarelia kogodaira. Kai wako ukajigwa. Demogore na dakame ya Jesu. Ukavadi nane. Thengio nĩ gũtwĩrorera na gũtũũria ciũria ciaku ona gũtwĩhoka gũgũteithia na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nĩ twacokereria. Nĩ tũĩ thabarĩ ya gũthondeka maũndũ mamwe ma nyũmba nĩ kũritũ. Hihi wanekora ũkĩrigwo ũkwambia ha? Wĩna thĩna wa thitima, mĩbaibũ ya maĩ yarehe thĩna, kana tuge ceiling yaku nĩ ingĩragia maĩ, ona kana ũrenda gũcenjia na gũthakaria nyũmba na rangi. Tũrakũrehera iFundi Home Services, timu ya andũ moĩ kũruta wĩra o ũũ wega. Reke tũigue nĩkĩ mekaga na ũramabatara nĩkĩ. Kurora kana kurumia gikiro kia mucii kana biacara ti kuhuthu ni rugendo nikio tuguthondekeire mweke wa guguteithagia hindi ciothe kuma gukurehera nyumba na migunda o nginyagia guguthondekera indo ni andu mohigiriire. Rugendo rwaku rwambagia wabici ya First Avenue
ta mũrata waku wa hakuhĩ gũkũhũthĩria rũgendo rwa kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ũikaro o iria iraigana mũhuko waku ona gũkũnyitithania na andũ arĩa othe ũrabatara. Warĩkia kwĩgwatĩra mũciĩ waku, rĩu haha nĩho wĩra wa moko wa iFundi Home Services wambagia, na no ũmahũrĩre thimũ mathaa o mothe ũgĩbatara motungata ma nyũmba kana wabici. Wa mbere nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa nyũmba yaku na gũthondeka indo werũ rĩngĩ, kana nĩ riko, bafu, ona kuongerera rumu ĩngĩ. Aruti aitũ a wĩra matigagĩrĩra nĩ kwagucĩrĩria maitho na kuongererwo gĩkĩro. Wa kerĩ nĩ gũthondeka kũrĩa kũgitĩtwo, tũkũrehagĩra motungata ma igũrũ, kuma gũthondeka kũndũ kũraingĩria maĩ, kana gũthũkĩtio, o nginyagia kũgita nyũmba yaku werũ. Mafundi aitũ mahũthagĩra indo njega cia gũtũũra na gũkũhe maumĩrĩra mega, ũguo kũgitĩra ũhũthĩri wa mbeca ciaku. Wa gatatũ nĩ gũbanga mwakĩre wa nyũmba yaku na kũmĩthakaria. Ũndũ ũyũ ũcenjagia nyũmba ĩgatuĩka mũciĩ. Designer aitũ marutaga wĩra nawe kũrehe ũthaka wa kĩroto gĩaku maitho-inĩ maku, kuma rangi, gũcagũra indo cia nyũmba, o nginya matawa na gũbanga indo ciganĩre wega. Wa kana nĩ wabici cia biacara. Nĩ tũrehaga muoyo wabici itarĩ kĩndũ na iria ngũrũ tũkamĩthakaria werũ. Maya nĩ hamwe na gwĩkĩra thingo, gũthondeka thĩ kana floor, matawa, indo cia thitima, o nginyagia kũrehe indo cia wabici. Wa gatano kũhaka rangi. Andũ aitũ a rangi na arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ matigagĩrĩra nĩ makũhakĩra rangi wa mbere nginya wa kũrĩkĩrĩria nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, amu nĩ mahakaga thĩiniĩ o ũndũ ũmwe na nja. Wa gatandatũ maũndũ mothe ma thitima, kana nĩ gwĩkĩra thitima rĩa mbere, gũthondeka rĩrĩa waya cia thitima ithũkĩte, ona gũtigĩrĩra wiring ya gwaku nĩ ya mahinda maya. Wa mũgwanja nĩ gũthondeka kĩharo kĩa mũciĩ waku kana landscaping, nĩguo gũthakaria nja yaku ĩgucĩrĩrie maitho ona makĩria, ta kũhanda mahũa, nyeki, gũthondeka tũcĩra, ona kana o kũroraga kĩharo gĩaku. Timu ya iFundi nĩ irehaga muoyo kĩrĩa ũrona nja ya nyũmba yaku na maitho maku. Nĩguo gũtigĩrĩra wĩra wa iFundi Home Services nĩ warutwo wega, nĩ mathomithagia mafundi ao o ihinda nĩguo kũmanyitithania na mũrutĩre wa wĩra wa kĩrĩu, gũtigĩrĩra we ũrenda motungata maitũ nĩ wamamũkĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũracagũra motungata ma iFundi Home Services nĩkĩ? Twĩna ataaramu a kwĩhokeka. O fundi kana mũruti o wothe wa wĩra nĩ agerekagwo kabirũ na kũheo marũa kũringana na wĩra wake. Ndũragiĩka gũcaria motungata matiganĩte. Nĩkĩ? Tondũ iFundi Home Services marakũhe motungata mothe ũrabatara hamwe. Tũkũheaga thogora ũtarĩ wa kũrũgĩrĩra. Mafundi aitũ nĩ matĩte mathaa, tũtigagĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra kahinda karĩa kagĩrĩire na kũhingia gĩkĩro kĩa wĩra. Mafundi aitũ nĩ marĩ andũ a kũmarũgamĩrĩra. Angĩkorwo wĩra ndũnarutwo na gĩkĩro ũkwendaga, matigagĩrĩra wendi waku nĩ wahinga. iFundi Home Services ĩkoragwo ĩnyitĩtwo gũtabanio na kumwo thutha nĩ tabarĩra ya property show ĩrĩa ĩyakĩte na kũhota wĩtĩkio waku harĩ ona ũmenyo wa igũrũ wĩgiĩ thoko ya nyũmba na indo ciacio. Kũmenya na gũtaũkwo maingĩ megiĩ wĩra wa iFundi, tũhũrĩre thimũ, tũtũmĩre ndũmĩrĩri, ona kana tũcerere wabici ya First Avenue ĩrĩa ĩ nyũmba-inĩ nene ya International House, Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kĩrĩa twĩrahĩraga nĩ gũkũhe thayũ wa meciria. Tũhũrĩre thimũ o ũmũthĩ kana ũtũcerere obici ya First Avenue. Timu itũ ya iFundi Home Services nĩ ĩrutaga wĩra na gĩkĩro kĩega kuma kwambĩrĩria nginya kũrĩkĩrĩria. Kĩroto gitũ nĩ gũkũhe thayũ wa meciria.
nĩ tũĩ njĩra njega ya kwĩgwatĩra mũciĩ nĩ kwamba kwĩyonera na maitho, na obici itũ ya First Avenue nĩ tũhingagia kĩroto kĩu. Tũrakũnyita ũgeni bus tour na masterclass series tũbangĩte. Gũkũ nĩkuo tũtwaraga andũ site visits, kwĩyonera mĩciĩ na indo cia mwanya inacio, kũmenyana na aki, andũ a mbeca, wakiri, arĩ ikinya rĩa mbere kũgĩa na gwaku. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra tigiti waku o ũmũthĩ. Harĩirie kũigithia na ũgĩ, nyitanĩra na twake ũikaro waku na Muthoni Signature Bus Tour, o ũndũ ũmwe na masterclass ya ng'ũndũ na ũikaro, kũrĩa ũgĩ ũracemania na mweke wa kũigithia. Ũkũnyitanĩra na bus tour ĩno nĩkĩ? Ĩno nĩ njĩra njega ya gũcemanagia na aigithia tawe, kũmamenya na kũnyitanĩra, kũmbĩrĩrwo ũgĩ ũngĩ makĩria, gũcera kũndũ gwa gĩkĩro kĩa igũrũ, na makĩria kwĩyonera mĩeke ya harĩa ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku. Maya mothe ũkĩmamũkĩra na mũthenya ũmwe tu. Mũthenya wa bus tour wambagia na ũkarĩkĩrĩra ũũ: kuma thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ, andũ macemanagia wabici-inĩ ya The Property Show, nyũmba ya International House, barabara ya Mama Ngina Street, mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũkaheo kĩndũ mũngĩrokera na oho mũkeyandĩkithia. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ, bathi ĩgakũra, gũkũ ũkĩnyitwo guoko na kwarĩrio nĩ ateithĩrĩria a ageni. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kuona na kũmenya maũndũ megiĩ ng'ũndũ na ũikaro ũrĩa ũtarĩ waigua rĩngĩ. Kana ũragũra nyũmba yaku ya mbere, kana gũcaria handũ ũngĩigithia, ona kana ũrenda o kwĩnora, bathi ĩno ya ng'ũndũ na ũikaro nĩ yaku. Itene nini, ũguo gũra tigiti waku o ũmũthĩ nĩguo ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku. Na we wĩna igongona rĩa nyũmba kana mĩgũnda, Signature Bus Tour itũ nĩ mweke mwega ya gũkũrehera agũri a nyũmba, na wataaramu aitũ othe a waki mongerere ũgĩ. Kana nĩ igongona rĩa kĩhingũro kĩa nyũmba kana mĩgũnda, ona kana igongona rĩa kambuni, aranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũkuonania na thoko ya andũ aingĩ. Reke njokie ngatho o rĩngĩ nĩ gũtwarana na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Ũmũthĩ twakuonia nyũmba i kũndũ irakũra ta community. Nyũmba ingĩ cia ngoroba o nginyagia buroti cia thogora mũbacĩrĩre. Mũtaaramu atwĩra mĩthemba ngũrani ya waki, ona wamenya nĩkũ ũngĩhũra thimũ ũkĩenda gũthondekerwo nyũmba yaku. Thabarĩ ya ũmũthĩ yothe yuma gũkuonia gacĩra kega gũkinyanĩria iroto ciaku. Ririkana ũmenyo nĩguo ikinya rĩa mbere. Nĩkĩo ithuĩ ta wabici ya First Avenue tũgũtwaraga ikinya gwa ikinya. Oho, ndũkariganĩrwo nĩ kwĩgwatĩra tigiti wa bus tour na masterclass series. Ũgoka wĩyonere nyũmba irendio, ona we ũrenda kũmenya nĩ ihinda rĩaku. Twarĩrie na ciũria, ona no ũtwĩre rũgendo rwaku rwa kwĩgwatĩra nyũmba kana mũgũnda mũtambo-inĩ witũ nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyana. Tabarĩra itũ ya ũmũthĩ twamĩoyera gatanga, county number 21. Kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ, amu ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Thengiũ mũno, nĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte na ũgĩe na mahinda mega. Bye bye.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.